no nie njugaga bottom line niwe mwenyewe we individual tondu no ngikoro ciarirwo Central ucoke uthamio utwarwo Dubai utwarwo kuria kungi angikoro nduri na discipline na nio Andrew rahinyiriria muno makiria nduri na mutugo nduri na kumenya ati undu ni uguthukia muturire wakwa it doesn't matter haria ugukorwo uri undu uyu no kuhutia muturire waku na njira imwe Andrew tukire nake haha na niwe tukiigue kuma rugano rwake twana ruthoma kundu kuingi ni turona akiria kundu kuingi tugacokeria Ngai ngatho ni uria koretwo atoforete thabari no kuguo ni wega tukimenye akihana ate we mwega Mr. Andrew niguo ni ngatho ni undu wa ukihe kamweke gaka niguo ndakihota gugikinya giikaro-ini giki niguo karibu sana niguo yambe guhe mweke uyu kamera no mukiroranite nayo geithie mwiroreri niguo tugithie na mbere mwiroreri wothe wa Kameme TV ndakugeithia mathaini maya ma rucini hari twaria kwa njitagwo Dr. Andrew Mwengo wa Githuka kuma kuria Kiambu County Gatundu North Mang'u itura-ini ria Nyamang'ara na ndi andu aria manakona thina wa njohi kahinda ka miaka miingi kindu miaka kuma 1997 nginya 2015 no ni ndatuikira wa kugaruruka eni niguo karibu sana na ndio kana tukoretwo tugikiona no ni wega tugikiona from the horse's mouth hii ndio mundu angĩorwo kana ndo akura mbere wahitukite wega piu no njuge in terms ya kindu gigwitwo mathomo ndie ndakona thina wa mathomo na nikio rimwe itahotaga muno kwaria in terms ya githomo kana ngaigua ringi kaingi tia ni kuhituka tondu ndu ucio ndwari wa kawaida aiko mundu rimwe ni urasturago kana ni urarutaniria muno nigetha uhituke ona ria wahituka ni ukoragwo na gikeno no nie kuhituka kwari kawaida kuma ria ndaingirire kirathi kia nathari nginya ria ndarikirie form 4 gutire hingo ndoka namba 2 we were top from the word go kuma njiarwo nginya ndikie high school ndie ndoka namba 2 niguo so ndingiuga ni guthoma ni ndagithomaga ni ndathomaga no nwamia bado kwina angi mundu uthomaga no ndeguka na beriko ona aria bado twagithomaga nao ona ria tweka igerio ni ndakora ni hakoragwo na utiganu munene ni hakoragwo na gap njega niguo nducio wagicungirie nginya inyo ia mwaka ucio ni wekite wega muno in the top thini wa gitaro giki gia Central korwo hingo reke njuge riu oko ni ndathie secondary thukuru ndari kuria Thika High School primary ndari Githuya na tikurerwo ndareretwo wega to kwini mundu ngekiuga ndakire na thina wa njohi ni gutonio kiratu giakwa kia mbere ndaikirire ndaingira form 1 ona ngithie form 1 ndiambite kugimarithio tondu baba ndari na mbeca so ndagimarithirio twahinga tamu ya mbere no riu ndagikinyire riu okorwo riu ni kuria ni kuwa riu muturira wanjireirie kugarurukira experience yaku ya mbere kana encounter yaku ya mbere na njohi ri tondu gwiceni wakianjiririe nayo ri yari ri njohi yakwa kwanjiriria kunyua ni mwaka wa 1998 hidio we form 2 kuwa all along primary ni woka wega na wathie na waingira form 1 na ndaingira form 1 riu ndi form 2 niguo riu ndanjireirie ndacamire njohi o tamu ya mbere ni ku introduce kana niwe kwiyethera kana utondu twakio njohi ni ndamioi okay tondu itura-ini ria gwitu njohi ni yarugagwo especially muratina na indakionaga riria andu makenyua uria makionekanaga mena gikeno no kaigua nginya miario ni yongerereka then riu ona ndaingira kuria secondary no gukiria angi makenyuaga aria makiri mbere riu nani ni ndakendaga nani gwika atia so ndingiuga njohi ndanjireirie kunyua ni peer pressure ni ndaigaga atiriri ndakira gikiro kiu kingi ni ngenda kuiguaga andu aya na maiguaga maiguaga oguo huo nire tugaga yari curiosity ni kwenda kumenya kaundu gaka ni curiosity ni ndendaga muno na gutiri ni ndonaga njohi kindu kiega muno kiega fiu na yendaga kuiguaga feeling kau na ona ria ndanjireirie ndia ndakaririe okay kiundu kiria ndaiguire ria mbere ni kia ni motivateire muno
thiĩ na mbere kũnyuaga na hingo ngĩnyua ndiranyua ndĩ mũciĩ ndĩ thukuru na thukuru nĩ boarding. Koguo he uria yaingĩraga kũu na njĩra ya ungumania. Njohi ndĩingagĩra thukuru. Nĩyo mwathiaga kũmĩetha? Nĩ ithuĩ twathiaga, nĩ niĩ ndathiaga kũmĩetha. Ũkora. Ningĩ hingo ĩyo harĩa thukuru yarĩ na gũtiarĩ kũirige wega. Gũkũ kũngĩ Starehe, Majengo na kũu nĩkuo kwendagio njohi cia mĩthemba yothe. Koguo onayo nĩ yarĩ easily accessible waima cukuru-inĩ. Rũthingo wagĩa tu kamweke rũgiri-inĩ hau hangĩ nĩ njohi. Rĩu njohi nĩ yarĩ accessible na ndingiuga na ndarĩ it was available. Na rĩu mbeca kana ndũkwaga tu pocket money haha na harĩa. Nĩkĩo ndaiga it was accessible na nĩ yarĩ available. Pocket money ĩrĩa ndaheagwo ndĩngĩaiganire niĩ nyue. Tondũ rĩmwe mami no anyitire ngũkwendie nĩgetha kuonekane nginya bia ya gũthiĩ thukuru. Rĩmwe nĩ akumĩra broti harĩa itũra rĩa Kang'o akera mwendia wa nduka mũnengere tũindo tũtũ ga shopping gathiĩ na shopping tu na tigiti kĩndũ kĩoneka agatigwa kĩrĩ. No rĩu school fees mbeca onokorwo nĩ kagombe kendio kana mbũri mbeca cia thukuru cia kũrĩha onokorwo nĩ tũnini ndanengagĩrwo ciĩ cash niĩ ndingerĩhĩre ũkarĩhe. Na niĩ nĩ gũkorwo nĩ indiroka namba ĩmwe kũrĩa nĩ ndathiaga ngagĩa bahati ũkaigua rĩngĩ nginya he mwarimũ werutĩire andĩhĩra kana he basarĩ ĩgĩũkire kana gũkĩingatanwo ndina kĩingatwo tondũ wĩ mwana mũgĩ tondũ ndirakĩhĩtwo rĩu na ona ndagĩthi mũciĩ ndiakĩrũmbũyagio mũno gũgĩtio rĩthiti. Rĩu tũbici tũingĩ tũtũ twanũrĩirwo 3,500 icio ciakoragwo ci mbia ciakwa na hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca nyingĩ na hingo nĩ mbia nyingĩ so cia kũnyua nĩ ndakoragwo nacio. So nĩ harũ hakinyire tondũ of course nĩ kĩrĩ levels nĩ kĩrĩ you know nĩ ũkũnyua rĩmwe merĩ matatũ nĩ hakinyire rĩu nĩ completely nĩ watuĩka ndũngĩ function ũtarĩ na njohi. Ngĩkinya form 3 hau niho rĩngĩ angĩkorwo nĩ wa kũhonokio ingĩahonokeirio form 3 tondũ form 3 nĩguo ndanjĩrĩirie kũnyua ngachiu blackout. Ũgakora nĩ ũrũgire rũgiri wathi wanyua wariganĩrwo nĩ kũra ũrire thukuru wagera ngĩti wacoka na ngĩti wagera ngĩti rĩngĩ rĩrĩa ũrogire nduka ũthire kũgũra nginya mũgate to ũgĩcoka nĩ ũthire kũgũra mũgate ũgũrire nduka hihi ya mwarimũ wanyu wa gĩthũngũ ona na ikora harĩa ũrĩa ũranyenderia nĩ mwarimũ no rĩu ngĩcoka gũkĩra ndokerire itarĩ mũgate kumbe njohi nĩ nyitũkirie ngĩcoka anga ndakoma kĩharo. Now my problems the teachers were fully aware. Nĩ moĩ hĩndĩ ĩyo aciari nĩ mamenyete rĩu hau at this point. Baba nĩ okaga aerwo guo akaiga atĩrĩ ngwĩciria mwana wakwa nĩ gũthoma thomaga mũno ũtukũ tondũ ndakoragwo ndĩ mũimbu maitho. No arimũ nĩ moĩ mũndũ we na thĩna ona hingo nĩguo nderagwo nĩ ũkũigua arĩa mwarimũ nĩ agwĩta kwĩra we kaba wĩke kĩndũ ta medicine tondũ ũngĩka engineering yahota gũkanaga gũgũteithia. Na thĩna ũyũ wa engineer nĩ manyuaga mũno yahota gũkanaga gwĩka gũgũteithia na nĩ hakĩgĩa rĩu na disconnect ndabatarĩte gũkorwo ndĩmũhe expansion ĩyo tondũ rĩu mũndũ akĩnyua njohi ũguo rĩ surely na nĩ agũgĩthoma ĩyo thukuru tene ndabatarĩte gũkorwo ndĩmũingate piũ but nayo andũ arĩa twarĩ nao kĩrathi kĩmwe kana thukuru hingo ĩyo ĩngĩ yanyitĩte 1996 April na hingo kũnyita nĩ ũndũ watambũrĩkanaga rĩu ona maikara nginya arimũ ona mathi mandwara kũrĩa gwĩ principal na akerwo aigaga atĩrĩrĩ ũyũ twakĩmũ expel huiru getane no marageria gũthaĩrĩra arimũ oni mararora mũno mwena wa mĩtugo no nake ũrĩa wĩ harĩa igũrũ atwarĩrwo thĩna akaiga atĩ nĩ acoke kĩrathi no hingo ũkorwo ikinya nĩ rĩoirwo nĩ ũngĩatharirwo na nĩ ũndũ wabatarĩte kũmenyekana tondũ tarĩu okorwo nĩ iru rĩrĩ rĩa mwena worĩo rĩkĩre makiumĩte gĩthiũrũrũkĩte wothe kĩumire kũ na hingo kĩrema thire ndanyua njohi ndaingĩra laboratory ya physics na rĩu ndaingĩra ihenya ũrĩa andũ makoragwo mahanyũkanĩtie ngĩcomoka ndahitithania mũrango na mũrango nĩ wa gĩcicio wĩna cuma na wĩna gĩcicio ko iru rĩrĩ rĩathire rĩingĩrĩte gĩcicio-inĩ kĩu na ndiakĩinũkire na hingo wĩ mũrĩu
no riu na gukirigita mundu muriu na ni agukĩamba kũrigitwo kweli ndiambire kumenya ni ndathie na mbere kuhanuka nginya kiharo handu a distance ya kilomita o ta 100 niguo ndarigirwo niki nginya mubuto wi mutaro riu we ucio wari muira muiganu wati ni urabatara uteithio mundu ni arabatara uteithio ku eventually ni wathoma na wakinya form 4 na wahituka ni ndagithoma riu ngĩingatagwo riu sa principal ni agĩũkire agĩgĩcenjio kumania na hau ni ndaingatirwo ngĩingatwo suspension ria mbere ria kerĩ ria ni ndaingatangirwo no riu we na hingo ĩyo nakuo gũtie matiaroraga mũno ga passport ka mũciari riu twaingatwo kũu ni kwai na thito ya iria niĩ ndaikaraga thito ya iria utuko niguo ngumĩra ngathiũrũka ngĩhotithagia mbia irathi-inĩ ici ndathiũka ngĩhotithagia mbeca irathi-inĩ ici ingĩ tondũ mũndũ etagio barbed wire ngakĩgũra barbed wire ukagũra barbed wire ngagũra barbed wire mũthenya wa gũcoka ũgathio hau starehe majengo gakombora mũthee agatuĩka mũciari ona no mehiagia tondũ wa rĩrĩ magĩtĩkĩra gũkomborwo nĩkĩ tondũ nĩ mũnyuithanagia mũranyua hamwe kamũmwarigwo kana wĩ mũrutwo tondũ nĩ akuonaga kũrĩa maita maingĩ gũkĩra marĩa atakwagaga urakombora arĩa mũranyua nao ũrakombora arĩa mũranyua nao ona ni ndanakombora no rĩu ũcio ũmwe ndiamwĩrĩte rĩtwa ũrĩa wĩtagwo ũrĩa njĩtagwo twaingĩra kũrĩa ofici agĩkĩũria atĩrĩ na mwana ũyũ waku wetagwo rĩu kijana wakwa na ona mũthĩ nduaga Ngai harĩ arĩa mũcokeria ngatho no ndĩramwetha augire atĩa anjigĩrĩire rũhĩ akiuga ũũ ngũrĩhĩre bithi na ngũgwetere rĩtwa na niĩ ngĩrũga akiuga nĩ andũ akĩmenyera rĩtwa hau agĩkĩmenyera rĩtwa rĩarĩ mũthuri mũgĩ reke njuge atĩrĩ nĩ Ngai kĩu nĩ kĩamba icio nĩ ciama iria Ngai mũndũ agĩkoragwo orete mũtũrĩre-inĩ rĩu ona twakinya form 4 gũgĩthiĩ o ũguo no finally nĩ ndarĩkirie na ũkĩnyita A yaku na ngĩnyita A plain na no ndatongoretie thukuru ĩyo wow na no ndarĩ tu na A ũgĩthiĩ rĩu wĩtwo Moi rĩu kumania na hau nĩguo ndetirwo rĩu Moi nĩ kũrĩa rĩu nĩ Moi main nĩ kũrĩa Moi University Medical School Moi Teaching and Referral National Hospital Eldoret nĩguo decision ya medical rĩ nĩ wewe gũtuĩra kana nĩ ngira secondary ndarĩ na kĩoneki ona mabuku makwa ndandĩkaga harĩa kaba-inĩ doctor na ngandĩka Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery degree okay ona meaning ya MBCHB ndamimenyete ndĩ form 1 okay ũrĩa onokorwo ndĩ mũgĩkũ nĩ ndonaga rĩ ndamĩgweta medicine Chirongai Baccalaureate Chirongai nĩ ndehete gataitũ rĩu ndambire gũthii KU okay ngĩka CPA nĩ ndagĩte mũndũ wa kũndeithĩrĩria okay section 2 na section 3 na 4 nĩ combine gwetagwo Bureau of Training and Consultants no nakuo mũno kũu bado no ndararaga nja to mbeca iria ndahetwo niĩ nĩ baba 11,000 cia gũkombora nyũmba na cia kũrĩa ciathirire na thikũ 3 rĩu finally ndambire gũcoka rĩu mũciĩ ndĩrĩ kũrĩa na tondũ ndingĩgweta ũhoro wa mbia ndakomaga rungu wa mwĩhembe rĩu baba mũthenya ũmwe nĩguo rĩu akĩmenyire na ndirĩ nginya nguo nĩ ndendirie na iratũ kĩa ciringi 600 thingagũra mũbuto nacio ndathire ũkĩnyua nake finally akiuga nĩ anogio nĩ KU ndekwenda wĩra ũrĩkũ ngĩgĩeterera nginya kahinda ga gũthima Moi gagĩkinya Moi nĩ ndagĩcokire no ngĩingĩra Moi icanga iria ndekĩte ciarĩ nyingĩ gatagatĩ nĩ ugakũrĩkia form 4 na kũingĩra campus rĩu ciarĩ nyingĩ tondũ ona hingo ta rĩu gũkora ĩna Easter nĩ ndathiĩte kanitha wa Gathoreki ndĩ mũrĩu Easter ndĩra mũcuma nyitĩte ũguo nĩgetha mundi ũyũ ũngĩ ngĩgwa kanitha ndũgũcina andũ ndagwa kanitha na ndimenye rĩu ndaiguire mũthenya ũyũ ũngĩ na gũkĩgĩa bunjo mũno na baba harĩa mbere areka mithe ya mũgambo rĩu nĩ ndaiguire ũrĩa gwagĩthũka atĩ ndĩagwire kanitha ngĩũra mũthenya ũyũ ũngĩ ndora nĩguo ndathire kũndũ gwĩtagwo Gatuenjaga na Mũnyo ngĩhurũka nyenjaga cioro rĩu kahinda ga gwĩka ga gũcoka ga kũingĩra Moi ngĩkĩingĩra August 26 mwaka wa 2002 mũthenya ũrĩa ndakinyire baba akĩndigĩra ngiri ici rĩu nĩ kũrĩa Eldoret ngĩtigĩrwo ngiri cigana at this point gũtirĩ mũndũ ũreciria ũthiĩ rehab kana magerie gũkũthaĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kana ona gũtirĩ mũndũ wĩna rĩciria rĩu maroma na mahoya okay
no guti mundu rirakinyukia ikinya ria gwiciria he andu ngitwarwo then riu grade ino yakwa na namba 16 Kenya marona mundu uyu ni muge gutukira tutithomete take ni kuonanio wareka niguo ringi right hena getio urahe ni undu wa grade iriku ati wi muthomu mundu muthomu wina iri undu wothe areka ithu ndakimenya maciaro hari na kaundu riu kau gitigirwo ngirinya gitigirwo guo ngithi guthaka kuria Messi na hau thutha wa hostel hari na puru gitungana na murata ungi wakwa ndondi akimui agithaka puru na ngiona ni muri ngimuria fulani wanyotokera ku guku njohi ni itikiritio kunyuo akinjira no reke ngwire ria igire kidacokire kanda ni gukena na gikeno kiingi ndiamuririe ni kuima kunyua ndamurire kuja nikakubaie ndukiri na ngirinya ari na ngiri cigana niguo riu kuharuruka hau town rifaro na town kigira handu hangi hetagwo Koibatek muture wakwa na njohi no wacokereria full blown riu ngithi na mbere kunyua njohi pio riu ndiko still fagire ndirahuthira ndirahuthira mira ndirahuthira kubera ndirahuthira rwara oko ni rwanda njeririe kubera nino ya gwikira haha ikubera rwariga ruriku rwara itagwo cha face baki okay no ru kubera tori mwani okwagai wagai ugakigura baki ugekira haha rimwe ru mwiri waku ni wamenyerire njohi na kindu giota gwikara wicumba na mbia ni cikiagire ciagaru ni ningi ni njiki atia riu ngianjeria kugura ndawa ici cia anti-cietagwo antipsychotics niguo cia andu aria mena thina wa meciria cia andu aria mena thina wa meciria ngathi chemist na tondu ndiakionekana ndi wa rifaro no me makiona ndagitari na mwana noreka medicine wona ringi ni kunengerwo itai na prescription ndagura ringi ta 5 ndameria ona ngonyuma tu na ngonyua sangaya 10 sawa mutingimenya riu ngomeria kamwe njoke ndanyua 10 no kamuira meretie ngoya karatathi ngandika from now henceforth out of order out of order ta toria thimu ikagirwo te kuruta wira out of order don't talk to me gitumine giki to ni ukunjira atiriri maya mai ndikuigwa maya mai ukuigwa nguigwa njira atiriri ongerera ngima mutu ni ragutukania uteaga touch na reality riu kunjira maya mai na ni ngwire atiri mutu ucio wa ngima wiha uguo wewe mutharuku biu ndigutharuka tondu riri no ni thutha wa gukimenya ndahuthira ni ndacoka utharukaga ni ndathiaga oko ni ndiagucia thigara na ndire ngacoka muhuko ngaruta thigara ngagucia thigara ngakia hatire thigara ngagucia ngahoria ngate ngathire mweri ngithiete ogwo ngona muhiki na hatire muhiki tukaria tukaiguana nuona na process iyo yothe igathie na ngakorwo nginya ni ndacoka ni ndekira thuti yakwa ya guciarwo na ni bara owe kama na gibiu na ndoi riu rathi wiguage andu makiuga na kuria ati ndiratubagira River Nyando you know tawia but the advantage kuri nie hingo yakoragwo atiriri ni ingianyitirwo ni borithi thie hingirwo hingo nginya ndina irema cihurite mutwe thie ndutwo nyinuke ngome ringi na ndanyitirwo kindu ta Sunday maundu macio mekekire Sunday nyume ringi kindu ta 4 3 na ngome nona kana ngiukira ngigera ogwo gicicio-ini ngona ringi bandage wi muguthe kana wi muohe kande muohe ngarigagwo niki andu nio marakwira nginya wa urerwo nginya ati wari muohe ati wari nginya borithi we no ta wia we ureciria ni mande na wari ukwori utana expel nduiguaga bata wa gutigana na ndwanogete ni muturiro wa njohi moi ni ndageretie gutiga okay na ndageria ikirema nginya ndari work study program office ya dean of students na ndari recommend ni ndonagwo ni psychiatrist okay na indamanejagwo nginya kuinaina ndo ki indamanejagwo na ngaheo ndawa o icio cia andu aria mena mathina riu macio no na ndaheo ndathiaga kanyua no ndanyua ndawa ici tibatwaranaga na njohi ni ndaimbaga rurimi na ki riu ngiona atiri tondu andu ni maranjiguira tha muno
na nä remire Yeah. na ndawa ici ndaheo no mũhaka ningenya Aha. ndahota ciahota gwä ka atä kå njå raga Mm. rä u in the process ya gwetha nginya mbeca cia gwä sustain no rä u Yeah. hau nä ho rä u university ya Yeah. realizire må ndå ndangä hota gå thiä na mbere nakä Ugitiga. gå ikara gå kå Aha. rä u na mahätia marä a mokä te accumulated my irresponsible relationships ma wĩici ma ũtunyani ti ndä atunyana tondå ndirä na hinya Uratuma andu nä rä rä nä ngakorwo nginya ndä na arata rĩngĩ ndä na arata cũkũra taũni magathi magutunyanira. tondå rä u akorwo nä cũkũra aya rĩngĩ arĩa maikaraga gũkũ ũguo street-inĩ nĩ arata akwa tondũ nĩ tũgucagia ngamu hamwe rĩrĩa ndaga njĩra rĩu agĩkorwo we ndĩ na mbia nĩ ndagwĩta ndathi ndakũgũrĩra njohi nawe wagĩa waga kũngũrĩra ngũkũgeria hau tũgĩthiĩte nawe arĩ nĩ ndĩmaratĩte niĩ ngũkahũrwo hĩ igĩrĩ nawe hũrwo ithatũ woerwo kĩrĩa wĩ nakĩo na niĩ njoerwo na nyuma 50 rĩu tũgĩthiĩ ngũthiĩ ngĩkwĩraga pore kumbe no tiribu ĩngĩ gagĩcoka gamoria na ngĩkũragia mbeca ciaku ciathi cigana gagĩcoka gakĩmoria ithe mũtirakĩmenya na bado ndĩ mũrutwo nĩ ndathakithagia baraci patapotea gabarathi ũkĩonyesha hii koguo nigetha na hĩndĩ ĩyo igerio no gwĩka wega nĩ ũreka igerio rĩu kana rĩu igerio ĩ ndũgwĩka kati kana kĩ akũgwa ndirĩ ndagwa no gwĩka igerio nĩ ndekaga na ũkahĩtũka na ngahĩtũka igerio ciothe nĩ ndekaga koguo ĩno njohi ndiakũhutagia hakinya nĩ smartness ya mathomo reke ũcio nĩ Ngai ona kabengi akĩhutagia kabengi akĩhutagia tondũ yacokire kũrehe thĩna mũnene waingatirwo Eldoret after how many years ya gũthoma ndaingĩra 202 ndaingatirwo 205 okay nĩ magĩũkĩrĩria mĩaka 3 ndaingatwo 205 aha rĩu ndagĩthire na mbere na njohi rĩu waingatwo rĩ nĩ ũgũcoka Gatũndũ kana ũgũikara o Eldoret rĩu nĩ gũcoka Gatũndũ okay rĩu ndacoka Gatũndũ ĩ nĩ ngĩthiĩ na mbere kũnyua tondũ baba nĩ etirwo ngĩingatwo akĩrwo tetera mwana waku akiuga ũrĩo ĩ mũndũ nĩ akĩnyuaga nĩ ahũthagĩra drugs no ndia ona niĩ mũthenya ũrĩa ndaingatirwo ndĩraririkana he ndagĩtarĩ ũngĩ rĩu nĩ ndagĩtarĩ o mũrata wakwa twatũnganire nake ngĩmwĩra nĩ ũguo I felt very happy ndakenire mũno waingatwo kaĩ ũcio warĩ mũtũrĩre niĩ mũthenya ũrĩa ndaingatirwo niĩ ndacokirwo nĩ ngatho mũtũrĩre wakwa warĩ kũu mĩaka ĩyo ndaikarire ĩyo ĩ nĩ mĩaka yarĩ kĩndũ ta mĩaka igana maũndũ marĩa na maũndũ ũrithio mũthenya rũmande nĩ ũthire wa rũmande kĩci nĩ ũhũrirwo nĩ mob tondũ rĩu nĩ ũtunyanire in the process kana rĩngĩ muma na mũndũ ũngĩ atunyana we wagwĩrwo watandĩkwo nĩ mob nĩ ũgũire rũĩ rwerũ ihũru warutwo nĩ cũkũra wĩna irema ũtangĩmenya kũrĩa ciumire ng'aragu nĩ ũrĩa ũhũtire twakinyaga mbia ciathira mũrĩagaya mũrĩ andũ atano thiũrũrũka we thikona ũrĩa ũkuona ũramũhoya tũgacoka tũgatũngana hwainĩ njũrie tũkuokorwo tuonete mbia cigana andũ atano ciringi rĩngĩ gĩbaũ mũrathi mũkawa mũkaiga atĩ nĩ twĩkĩrĩrwo gĩtheri gĩtarĩ gĩkarange rehe iciko ithano ũcio warĩ mũtũrĩre so nĩ ndakenire tondũ ndamenyire kũu kuo ndingĩ kũu kĩndũ kĩrĩa ingĩthire nakĩo thaa icio no gĩkuo rĩu ũgĩcoka Gatũndũ rĩu gĩũka Gatũndũ mĩaka ĩyo between 205 na 2010 rĩu ĩngĩ ĩtano ndiaikarire tatũ ndaikarire ĩtano cokagĩria aciari ngatho mũndũ wĩna mũciĩ nĩamũcokeria ngatho na andũ nginya itũũra tondũ nĩ mahoyagĩra mũndũ o mũthenya wakoragwo na movie ta ithatũ kuma kũrĩ we o mũthenya rĩu tiga rĩu ũguo njũkĩte rĩu haha rĩu ndĩraria ũhoro gũkũ Kameme TV-inĩ hingo nĩ kwarĩ ĩno yetagwo coro matũũra-inĩ ndananĩrĩrwo wĩkĩte rĩu in the process ingĩanjĩrĩirie gũthũkia ndiathũkagia hamwe niĩ ndũngĩandwarire borithi na kesi ĩmwe atĩ ya rũhĩ ndarutagia rĩmwe ngarutia Kĩgaa Kĩbicoi Kahũgũ-inĩ Gatũndũ mũciĩ Nĩimba Gatũkũyũ ngũkorwo nĩ mathaa ũcio nĩ wĩra wa mathaa ta maigana ta merĩ anga ndakinyire handũ ndawa ici ngageria kũgũrũka rĩu ũrakora kũu anga nĩ ũtemire hau nĩ he mũndũ ũtemire hana o rĩu nĩ wanjiri nginya gũtuĩka violent kesi iria ndanakorwo nacio cia assault ici rĩu nĩwona rĩu kesi ta icio igoka ikaingĩha na rĩu ũrainũka o mũciĩ ũrarara o mũciĩ gũkoma I used to sleep anywhere harĩa wekora harĩa ndekora
no ingiona mucingi akinyire ngui ni ya marata ngui no mwaka ingi aratire tondu ya kugata muici ukite yanjagia gukuga ndi mugunda gukoma ndakomaga kuria ndendete muno gukoma ndendete gukoma kaburi-ini tuburi-ini ndaiguaga thayo What do you mean? Kuu ndaiguaga Rũcinĩ ũkĩra ũgekora wĩ kaburi-rĩ ona ti gwĩkora nĩ ndetwara ndakenaga ona nĩ mami wathi kaburi ndakomaga muno hau so nĩ kuonania area icio ta rĩu cia Kiambu kaunti kũingĩ nĩ njũĩ harĩa tũburi tũrĩ nĩguo kanitha itarĩ ndĩku harĩa mbere ona rĩmwe he kanitha njĩrĩgĩte gũthiĩ ngĩigua kwĩrwo kũrũgame mũgeni ũkĩmera nĩ ndirĩ mũgeni acoraria ti ndĩrengĩrũgama nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ kanitha wa ICK St Andrew hau opposite Thika High ageni arĩa megũkũ barũgama ndiarũgamire ndakĩmenyete gũkoma harĩa mbere nĩumagĩra maratathi kanitha ũtarĩ nĩguo kũngĩ rũĩ-inĩ kando nona rũĩ-inĩ kando kũu nĩ ndendete gũkoma mũno kũngĩ ndendete nakuo rĩu gũkoma rungu wa gĩbanda na rĩrĩa ndĩ Thika nĩ ndendete gũkoma garden-inĩ Christina Garden rĩu ona ndĩ tha haha niĩ no ngũcorere kĩruru gĩa Christina Garden ũrĩa gĩkoragwo ũtukũ ũrĩa gĩthamaga nĩ ũrona mũtĩ ũrĩa wĩ harĩa mathaa fulani gĩgũkorwo kĩ haha rĩu ũngĩkinya hau rĩngĩ thaa 4 wĩigĩrĩre hau mũndũ akũhĩtũka gwĩkinya thaa 6 nĩ egũkuona tondũ kĩruru nĩ gĩgũka mwena ũrĩkũ nĩgĩthamire ciĩruru icio nĩ ndaciũĩ na thibitarĩ itĩ-inĩ kũu nĩkuo kwarĩ favorite na ndĩ kũu nĩ ndakoragwo na thayũ na rĩrĩa ndakoragwo ningĩ rĩu na gĩkeno mũno tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ ndamenyire nĩ waharagana mathiko mathiko nĩ andũ matingĩamenyire no ndaigaga monaga ũrĩa ndatuĩkire useless kumbe ona kabani ũcio wathiĩ arakĩrĩ mũrĩutani yarĩ gwĩ console nĩguo ũreĩra rĩu rĩrĩa kwĩna maũru marekĩka nĩ ndekonsora no ngereire handũ ũhiki-inĩ ndakoragwo ndĩ mũrakaru biũ ona nĩ ngũthiĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩkĩrĩrwo irio cia kũigĩka korwo no hote kũhutia thaburia yambe ng'aũke citĩke hau nĩguo nĩ gũcokwo nĩ thayũ tondũ niĩ I had given up. In fact rũgano rwakwa haswa kwandĩka ndandĩkire 201 rwaku rũgano eulogy rather mũndũ athomagĩrwo akua ngĩtigia mũthenya wa gũkua nĩ wonete rĩu nĩ ũgũthiĩ already nĩ ndonete nĩ ngwĩka atĩa na ndarĩ sure ndingĩkinya mĩaka 30 I was kũringana na hingo I was sure ndingĩkinya mĩaka 30 haya Moi ũgũcoka rĩ Moi rĩu nĩ ndagĩcokire 2010 thutha wa gũkũ mũciĩ kũmathumbũra nĩwe ũkwendera gũcoka rĩu ngĩgĩa na mũcamaria mwema ngĩgĩcoka ndacoka ngĩthiĩ na mbere na kũnyua no ndambĩte gwĩtua ndĩ mwega ngĩthiĩ na mbere kũnyua mweri wa 8 university ĩkiuga rĩu mũndũ ningĩ no acokire rehab ngĩtũmwo rehab gũkũ Mathare ngĩũka Mathare ngĩikara mĩeri 3 nginya November ngĩkiuma kuma gũcoka Moi kuma tu ndanyuire mũthenya ũcio mũndũ na tondũ ndangĩinĩte kilo ngiuma kuo ndarĩ na kilo 72 na ngĩingira ndarĩ na 56 gwikinya January no wongereire ningĩ nĩ ndanũtĩte mũtũrĩre wakwa ndarĩ mũrĩu na ngahũtha makĩria rĩu ndũgũtiga niu ningĩ gwakinya February ndoire magũrũ niĩ ngĩcoka gĩcagi ngĩũka ngĩthiĩ na mbere kũnyua njohi rĩu ngĩthiĩ na mbere kũnyua njohi cases nyingĩ cia borithi to an extent ona he uciyesu arĩ gatondũ arĩ mũmathai ingianinire wiki itarĩ mũnyite nĩ arigagwo agereire area nĩ okaga mũciĩ akoria mam kijana yuko wapi nĩ concern tondũ rarigwo nĩ mathire makĩhota ku understand situation yakwa na case yakwa ĩkoragwo ihana atĩa rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu gĩa nginya rĩu hau 2015 kwarĩ hora mũciĩ kũmaimithia thayũ nĩ ndathiĩ abroti ngaiga acio maratira makĩnjĩtĩra kũu nĩguo ndakora marugĩte cabaci na ngũkũ irio icio cio ndatiga ndekĩra thumu no me ndagamba kang'o broti kũu nĩ gũkũrĩo ũtigũkĩrĩo icio irĩ ta citirũ rĩu tanjĩra kwanja itetwo mũgũnda ingĩkona bahati atĩa ndĩnduona nĩ rĩu rĩmwe nona matigũte kũu mũgũnda rĩu kũu gwakoragwo na nĩ pressure nĩ wonekana pressure ĩkeka atĩa ĩkambatĩra wa my dad nĩ apacĩte 207 nake nĩ ndamũgũrĩire kĩratũ hingo nĩ ndatigĩte njohi buribere ngĩgũra kĩratũ
riu ningi ruo ria ndathi ndanyua na ndanutie ndwa uria ruothe no me ndirona uria mamenire no ndicua ti komena mamenete ni undu ndiremirwo na riu ngagia na complex ya ta Samson ndirenda angikue ndigakue ndiika ndagarurukire mbere ndendaga thi ndiika riu wenda gukua nau riu ndirenda riri ngikua ndigathi ndi thie ruta Samson uria akinyire ki riu ndagarurukite no mbere ndendaga ndiika ndageretie kwiyuraga maita maingi muno oh no ona irema ici cie guku ni gwitinagia na cuba. What do you mean? Ungiathira uhitiria ndakinyire handu ni wahitiria kana ni ndagwiciria wahitiria ndamba gukira ngathie kirabu ngetia njohi ngamenya we tondu maingi kunyita uria ngwikai Riu wena serious anger issues riu ni marakara ngakuiguira tha na ngora nigetha marakara maya mathire ngarugama nyamang'ara buroti haria macuba mateyagwo ngoya macuba ngetinangia ngetemanga andu magakora nie nguririkana finally ngetemanga ngoyo ringi ngableed ngafaint ngoyo ngatwarwo thibitari Gatundu ngathondekwo ringi ngacoka riu ngeyona na bandage ndakinyete that level riu nuona nake baba ni andu aya ni ndirona riu ni marakena yani riu we what will I do to this yani ndigire matire na thayo ndajirie gwitia riu kiratu kire wa mugurire ti besha cia kiratu kio kenyewe na gikinya handu ngianjirie ginya process ya gukigira riu riu akiona ngigira no riu ria ndireka maundu macio ngendathia ngakinya handu ngatorerio gatagati riu ta muthenya ucio njigua mbura ya irire nene muno munyete mahua na ngenjenja riu ni umwenje umuthuguri urute kiratu ngire kiratu ngagikoma hau ngagirerwo muno no riu kesi riu eno ikadi kadini tondu toyo riu muthenya ucio ndari na kesi ciere kesi kindu ta mugwanja the same day wona watu aro for the DCI arakuria atiriri riu ri wende kuigirirwo riu ri tondu ni maundu maingi muno eventually ni wacokire moino ukirikia now but now 2015 kwe mweri 12 wena ni ndagitigire njohi okay completely ndakirire uguo ngiuga atiriri uguo thiete no nguire nyue ngue ndige ndioi what I was sure ndathi na mbere na kunywa no mwaka ngue na ndatigai ndioi no ire ndicua no mwaka ngue ngicoka nginoti atiriri hingo ndahoyagira andu aria turanywa no matige njohi mone mawira mega Nairobi moka gicagi manguragire no ngiatigire njohi uke Nairobi wandikwo uke gicagi ungurire ni ngunywa no igyo ndire no wanjia kunywa muthenya ucio ndianyuaga ndeyuragia atiriri uyu aranjia kunywa afutwo ndiriguragirwo njohi no so ni ndatigania na njohi mweri 12 wena kabisa itathiete riu rehabilitation ku process cio ya gutiga all of a sudden wahotire kumana ndakoretwo ngienda gutiga maita maingi muno to niguo na ndoraga rimwe kanitha iria ndanathi kuhoerwo kuhonoka yo ni angani 15 ona rimwe ndanahoerwo ngariganirwo ni urahoirwo ni crusade ukahoerwo rucini ukariganirwo agacoka ria muico muhunjia hurire ruhi ni urahoirwo maita maingi no meru kiu ni kigio riu ni ndatigania na uhoro ucio na ngianjiriria Youth for Behavior Change Organization okay na ngiuria what do I have ngiuga ni njohi na ngiuga the best way to solve a problem is to understand how the problem came about and you do the reverse ingimenya metha no ithondeketwo atia no hote kumenye nyenje gucoka opposite no ndimitwe icere riu ni ndiramenya mathina makwa mothe mahetwo ni njohi nginya haha and I was 100% sure na ngenyua ndire thina ugitiga ni njohi na takataka ici ingi na muthenya uria ngatiga njohi mutu wakwa no ukagira riu ngiuga njohi ino niyo ingiete tu ino ndamitiga ni uguo so ndatigire njohi tari thurua ria thiini itekirite thurua ria thiini kuma 2006 nginya 2015 ikinyete handu nginya karurigi gagathira twikiete biu ati wi kirabu-ini uguo araigua andu maiga ati kwi mundu tethambite kana kwi mundu tari na kina nona ni wocio ngeciria ni nie muthenya ucio ndikuoneka gitirifu kiu ndari hagwo ndi thambe mami ni igaga atiriri kwina ageni mucii ni ndakuigira mai bafu na kwina thabuni thie we thambe nguna igana bia ta icio kuona maita maigana theti maita meri ta mwaka
so gwithamba kwari kana nyita 30 ici thiwe njoke ngune 50 nie ndingethambira itari murihe ai hapana ndimateithie na nyone kare na kuibara ndi mutheri riu ndatiganire nayo na ngiuga kiria ndatigirwo no njohi ino niyo indeheire mathina makwa mo niyo nguhuthira ngiuga atiriri na no ndakihoyaga na nginya ngĩigua mahoya na irĩro cia andũ to maigaga atiriri o ni ndagĩtarĩ wakuire wasted brain ũraigua mũndũ akĩnjĩra atĩrĩ kaba niĩ ndakĩtigire standard 2 na niĩ I used to admire them ndakiuga kaba ona ndiakiuga kaba ingĩkinyire na thari mũndũ wakinyire na thari na mũtumia na nyũmba niĩ nginya gwĩthamba gũkũ ona ndiramenya mukinye miaka yo ndacokire kugura hakuhe thutha wa miaka 9 mukinye riu ndoire njohi ino ngiuga ũũ tondũ akĩrĩ bado no ndakianalyzaga everything the difference between a stepping stone and a stumbling block is how you step on it. Ihiga no ũrĩkinye ũguo toguo ngĩingĩra gũkũ gwa kameme ndakinya stairs ndambata ndĩ haha mũndũ ũngĩ no akĩarĩkinye atindirũke agwe ainĩke kũgũrũ ũkũringana how you step on it. Wakinya atĩ nĩcoka ngiuga niĩ njohi ndiĩ ndona cuba ĩndĩu ndiĩ ndona cuba ĩgĩtũgũga ndiĩ ndona cuba ĩkĩrumana. Alcohol is not the problem. No na rĩrĩa tũrahũra no horo wa njohi. Huo njohi ti thĩna. Njohi no ĩrute kauta ĩkore mũndũ. Ndikeruta. Njohi no ĩrute gĩkombe ĩnyue. Alcohol will still be there. Kana tiguo? So the problem was me. So ngiuga I use alcohol. Whatever destroyed me will lead me to my destiny. Which story did I have? Ndiĩ na rũgano rũngĩ. No ru. Ndĩ na rũgano rĩrĩ. Ndari nae ndekaga medicine njohi Kenya nanga ngiuga the same rugano no ru kuhuthira no ru ndeithie andu angi matikanagia thina tocio o to ria njugaga mundu taru uria wanyitire ndikumwita it's not a failure njuria niki ungienda thukuru ciana cia kunyita muno ungihuthira mundu wanyitire kana uria wai no akoe more effective wai ndekumera atiriri uria mundu ekaga kunyita no ekumera atiriri ndugekio ndekirio no amere maundu maria mothe ekire nigetha nyite akirikia mere atiriri mwitheme mugiagwika macio ndikwe mukanyita ki no mutikanyita kana tigu riu ndahuthirire njohi ngejeria organization Youth for Behavior Change ngejeria guthioka mathukuru ngiaragiria arutwo ngihuthagira muturira wakwa wita muhiano at it is possible. Andu ni mathoma Biblia makona Saulu na Paulo. No iko hingo, aiko nginya haria monaga Jesu hingo ni marega gwitikia ni mwana wa Ngai. Ni kuonania nginya tha icio na ngithoma rwa Saulu na Paulo ni ndonaga ni uri maundu ta macio matingejekekera. No riu ndirathia o andu aria maranyonaga makanyona ngamera. In the process ingioka riu kiro nwamia muno araria. Nwamia te ndakiriaga mikorofe ya thi. Urathi unganitie mukorofe ya murume ni ngui kando ukarenga. Na kigwa waru njithi ugacoka ukaigua mundu akiuga in fact majority of the people aria riu ndagika ici mena thina wa njohi they don't have this thing, they have a problem which can easily be tackled. No tuhote kunina thina ucio we ni we waru njithi camaga atia ona athie ndaithia gwatia niĩ mũndũ ũrĩa njũĩ ndabana kũrwe mũrathime mũno hingo ĩyo ndagĩithĩka handũ haina mũkawa warĩ na gĩcicio ngiona mũndũ wakimaga ngima akĩmiuno na ng'aragu ĩrĩa ndarĩ nayo na ndarĩ na mbia nĩ ndanyuĩte igathira nderire Ngai kwĩra andũ ũrathimĩte nginya ũmũthĩ ndirĩ ndariganĩrwo andũ na nĩ 2014 agĩkima ngima mũkawa nĩwe ndonire ngima ĩyo ĩnene eventually nĩ warĩkirie doctor eventually nĩ wa graduate re rĩu ngĩcoka ndiathire ma ndokire ma MKU ngĩikara o ta ng'ombe gĩthomo kũrũ ngĩthi kwĩ mũrata rĩu o hingo ĩno ndatiga njohi no ndĩoka njarĩirie andũ ndĩrathire ngĩtũngana na mũndũ ũngĩ wareketio waimĩte kamĩtĩ ndatũngana nake tũgĩthondeka ndũgũ nake arĩ muohe kamĩtĩ na pastor wa Faith Impact Outreach Church etagwo Raphael makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arenda gũcoka thukuru ahunjia angĩ makiuga ũyũ nĩ wara tondũ matiragwĩtĩkia na family yakwa akiuga nĩ wara ngĩthondeka harambĩ ageria arĩa mokire nĩ arĩu nĩguo harambĩ arutire 30,000 cia pastor kĩndũ 15,000
ciakwa kindu 13 28 cia mbari itu yothe relative cia mucii ciringi 350 magana matatũ na riu itura ritiakinyire ngiri igĩrĩ riu gũkũ kũngĩ to maigire atirĩrĩ no ndakimenyaga ni wara ni mbeca rĩtha ciakwa no riu the process ingĩgera Ruiru tũgĩthiĩ na mũthuri ũyũ Ruiru tukiuga reke tutware mũndũ kandi turore kana no atuhe ngiri niguo ndakinya tukiaragio riri atirĩrĩ aya ni ati arahana gogo irema ici ara nacio ni cia kũu niwe wethecangaga uyu ni eguthoma kũu eventually ukirikia akiuria ni mbeca cigana urihaga mwaka ngiuga 450 ni ngumucokeria ngatho although ni arigete kuhuruka na family yake etagwo Wilson Waithaka wa Gitau wa haria Ruiru ni arahurukire na akihuruka arahurukire ria ndarikia thukuru erire mutumia nyina wa Njeri murehere 450 icio then na ngigicoka thukuru na ngigithira mbere gukiruta wira na ngituika wa kurikia o ngigiteithagiriria ayuthi ni matha maitu ni mathiete muno makiria no gwenda urore wi hau wina thina ucio wa njohi muciari na mundu wothe ngikorwo ena mwana uradina maundu mera hiyo nore tungikorwo tungikunyita kaundu kamwe tu ungimera marumiririe nigetha tuthare ruriri rwitu mwiroreri wothe wi hau undu uria ingiuga ni okorwo wina mundu wina thina wa njohi kana ndawa cia kurebia tiga gukira na thina ucio etha uteithio taru okorwo ni kiama giki giakwa Youth for Behaviour Change na kwina ciama ici ingi ni tugeragia kurunga muti okumwa wi munini na kwariria arutwo mathukuru-ini tukihuthira ta mihiano ya ati njohi no ona wina githomo utai na mitugo no utuika wa kwanangika principle itu ikoragwo imwe without character and without discipline you will become nothing. Bado Youth for Behaviour Change ni cokanagiriria wero wishers ingiona mwana wothe mugi wa muciari wena thina wa njohi ni tumurihagira thukuru na tukamuhe mentorship nginya agatuika wa kurugama weko bado na mwana kana ona muthuri kana ona mutumia wena thina wa njohi ni turayacaga rehabilitation centers kwina iria ciugaga NHIF kwina ngiriki tukadeal na tukasolicit supporters tugatigirira andu acio othe ni matuika kurugama and finally follow up solution itigo mundu tugothie rehabilitation mieri iyo itatu yathira ni gubataraga follow up nigetha mundu uyu ndakanatuika wa gucokerera njohi ka gucoka na thutha na Youth for Behaviour Change ni rutaga wira-ini uyu ni mure namba namba ya thimu okorwo ni Facebook ni kuri na Dr. Konyotoka inspire before you expire niguo yo ni Facebook YouTube na TikTok ona gikodi kiwe koina ngiaragia niguo etagwo Dr. Konyotoka na namba ya thimu ya organization ino Youth for Behaviour Change kana ungienda kunginyira Dr. Andrew Mwengo wa Githuka ni gifogo mugwanja gifogo 6 2 4 mugwanja 915 tukena na githungu 0706 247 915 niguo 0706 247 915 niguo ona ungikorwo ndui na mbeca ikorwo ni thukuru na ni mukwenda arutwo anyu moke maririe mutikegwatie mbeca ni tuguka na tumaririe buri na ikorwo wina mwana na bado ndui na mbeca na woneka tutangihota kumuteithia tuhurire thimu ni tukuoya murigo ucio turutithanie wira tutigirire ni ateithika. Asante sana na Ngai akurathime mugithi na mbere na kuruta wira uyu mwega na muthi na mbere guthara ruriri rwitu. Asante sana. Karibu niguo na idacokia ngatho muno niguo ni kuhe mwekeri uyu niguo ndathi na mbere gukinyithia kioneki giakwa niguo ati ndigirire inspire others before I expire niguo. Asante sana
Mwirori wa Kameme TV ni wakeigua rugano rwa mundu gwitwo Dr. Andrew eventually thwa kugera rugano ru ruothe na thabari yo yothe no uraheana rugano ru na muthenya wa muthenya no urathara andu aria methine-ini ucio wa njohi koguo no ukorwo ukiaraniria nake oikorwo ukiri na thina ucio kana ni ukiwe mundu nigetha tukorwo tugiteithika. Tuna muhotani witu wa muthia niwe gwitwo Lydia Wacuka kugerera njira ya 5703131 account mkigo ni jaza shiringi 99 agakihotanira shiringi ciake 300 hothe akiri agakorwo agikiamukira shekeri icio na agikorwo muhotani witu wa kana na wa muthia tukiinikiriria tafarira itu muthenya wa umuthi. Na hau niho tugikinyia gaturumo ka muthenya wa umuthi gatafarira itu kigite ceceni ya Kariuki nime gukorwo magithira mbe gukorwo magiki thinabe na kurekereria kodi no ni gukinikiriria nigetha tugakenera muthenya wa rucio no hwaini Maina Kihumo muruna wakwa ni ari na tafarira ya kindu gigwitwo Ngai ni ria kiura ritwa munyitane nake kuma thae nditimurano ni gukura nditimurano kuma thae mwe na nuthu nginya thaa 3 magikirunga cikigie uteti no tongoria no ni tugakiroka ni rucini ni mahinda maitu gukiinikiriria no ukorwo na kiumia